Itũũra-inĩ rĩa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũciĩ kwa Harun Wanjega marakũngũĩra kĩo gĩa ciana ithatũ cia mahatha na kũhingia ciana ithano kuona cia mbere igĩrĩ no cia mahatha. Tarĩki 16 mweri mũhĩtũku magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũya moĩ mekũgĩa ciana igĩrĩ kũringana na mbica ya scan ĩrĩa mũtumia wake ahũrĩtwo no thutha wa kũgĩa wa mbere na wa kerĩ makĩrwo arĩ na mwana ũngĩ ũrĩ nda. Ndagĩtarĩ makiuga aca, no nginya akorwo kwĩna mwana ũngĩ ndĩ nake. Ndambire kũmaka nũndũ ũcio nĩ ũndũ nda expectaga no ngorwo ngĩgĩa ciana ithatũ. Ndakenire ngĩgĩa ciana ithatũ, wa gatatũ karĩ kairĩtu no karĩ kanogu mũno. Wanjega arĩ na nja akĩrwo nĩ atanahĩrwo na ciana ithatũ hamwe. Unfortunately kamwe nĩ gaikarire nursery for like a week gakĩ undergo some medication na Ngai agĩgateithia na makiuma thibitarĩ magĩũka. Ngakenera Ngai mũno na ngacokia ngatho kwĩ Ngai. Nĩ ndeto ya mũkorie na gĩkeno no meciria maingĩ megiĩ ũreri wa ciana ici. Itangĩthiĩ kĩbarũa no tũrĩthĩnĩka na kĩrathimo nĩkĩo gĩkĩ. Ũguo bagakorwo bena ga challenge ka wĩra ũkuo no ndĩngĩbota kũthiĩ. Na rĩngĩ rĩngĩ rĩrĩa ndakona ngathiĩ nĩ ũndũ no nginya tũbatare kũthiĩ na mbere. Wanjega Tarani arĩ na ciana igĩrĩ cia mahatha na rĩu nĩ ongerera ingĩ ithatũ ndarĩ na wĩkĩo tiga gwĩthara akiuga erekeire o karĩma akagũa. Niĩ ona ti gwĩciria kũra nĩ ka ndĩrarĩ mũru nĩ ũndũ wa mathĩna kũingĩva nĩ ndĩraigĩtwo ta ndĩngĩcieberera no Ngai nake aranjokia to my senses wathiĩ ũitiganĩria inau. Ciana icio mũthenya irabatara iria rĩa nan mũkebe ũmwe na diapers indo iria bamĩrĩ ĩno yugĩte ndĩrona. Ciana itirathiĩ kĩoro gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩbeo. Tũramba tũragũra mũkebe ũmwe tũgĩcia nĩ ũkũnina na mweri ũtianinire nginya kiumia ningĩ nĩ ũrendeka ũngĩ. Ngĩrigwo rĩu maya maica ĩ tũkwanjia atĩa tũgwĩka atĩa. Mena mabatara marĩa mokĩte makaibana ituĩke ta mũrigo. Ũguo tũgakorwo na tũmakenu, we are not free, tũtĩ makenu kũrĩkia. Wanjega acokire mũciĩ mũthĩ wa Jumatatũ thutha wa kwarĩrio nĩ mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ wa Gĩcũa wa Rũĩ na ũnyitanĩri na aikari makoretwo magĩteithia bamĩrĩ no ũrĩa mahota. Acoka mũciĩ mũthenya wa Sunday, nyina Brian nĩ okire gwakwa na tũkĩaria tũmaũndũ twĩrĩ tũthatũ tondũ ithuĩ ona ũrĩa rĩu tuonete twambĩte kuona mbere ciana ici irugĩrwe ũcũrũ wa mbembe nderi nĩketha itige gũkati kũbũta tondũ mũndũ angĩokaga gũkũ igagua kĩrĩro nginya ona ũkĩigua kĩeva. Ngai angĩgũteithia we ũratũigua na ũratwĩrorera ũka ũteithie bamĩrĩ ĩno ona ũngĩmagũrĩra iria rĩgũcukuma twana tũtũ mĩthenya igana ũndũ mũna na ũmagũrĩre pamper nĩgetha mabote kuohwo ona bamĩrĩ ĩno nayo yone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tondũ nyina wao aragĩirie tondũ ndarabũna irio tondũ matirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩari.